to the other end, Waziri. This is where we started. From this end, we have cleared the debris from the other end. So sahi tuko tunakuja hivi, lakini nafasi kidogo. Waziri, tumeanza from that end na tumeclear debris zenye ilikuwa hapo that we dumped outside. Now we had a blockage here. Ambayo ilikuwa sana. Ya maji. Hii ya daraja hapa. Hii ya daraja. So hii blockage imefanya all this ikakuwa swept na ikakuwa dumped in this end. Now this wa muthi tukire goko kundu gukikene ta mai mahiu na turakoro turenda gukorwo tukiaraniria na mundu gukikene ta CS Moses Kuria uria tukiri nake muthenya wa muthi haha uguo tondu ni turakimwona guku guo tumenye hihi kana we he undu arenda gukorwo agiteithiriria andu aya ati aria ma affected Jumamoto Media. Yes, na tuigikara tondu ena ihenya tukumunyita ugeni agitugeithie na agituhe atwirani uhoro uri kwakirehire andu guku mai mahiu. Ni wega muno ira uria mwi twari guku na munene wa bururi na ni atuheire watho tutigire andu aria othe wa mbere mirire turonekana andu aria mataronekana ucio wira uria munene wikuo muthi ni mukuona wira urarutwo guku ihinga ici cihikanite mai na ucio niguo wa mbere uria twambete gukira mbere umuthi ni twahota gukiria kundu kuingi muno kuma ira nginya umuthi ni twahota kurikava miri ingi riu nginya hau tukinyite ni turikavite miri 51 ira turari 49 na tuguthi na mbere na uhoro uyu nginya tutigirire miri yo yothe ni yonekana thini wa tunaguo munene muno ni ihinga ta ici na cio twina matinga muthenya wa umuthi ni hotire kurehe imwana 400 cia NYS na amwe twamagaira muno wa Narok korwo naguo kwina thina munene kuria Masai Mara andu aitu a jeshi ni mahotire kurehe andu a jeshi mbiraru 150 nigetha tuhote kunyitana wira uyu wothe ni twahota kwarania na PS witu wa energy Alex Wachira na thaa ici turaria twina ndobori cia mai cia kuruta mai mothe andu othe hena mai gukinya rucio gutire mai magakorwo makwamite handu tondu turamaruta rucio county commissioner ni magatuhe handu haria tuga set up temporary huduma center nigetha mundu wothe utete kibandi andu aria othe mararikithitio mbia cia kuru na mundu wothe urabi document imo ni rorire ni tukanjia kwandikithia andu acio rucio na ndaruta watho ndaiga gutire na kindu makarihio aria me thiini wa area no nigetha mundu ndakae guikara gwake ndaira taito andu acio gutire kindu menakio aikorwo nginya nguo na iro ni thina no ukimagine horo wa document na hindi iyo ni turenda kuria andu othe wathiri wa othe akuma iri no ya mai mahiu kuma Kijabi twa set up huduma center rucio magoka kwiyandikithia na kwandikithia andu aria morite tondu ni kuri andu tureciria mandikithitio ni morire no amwe ni macokire mucii no tuti twanyita report riu ni tutigatire tukiruta wira wa gwetha ringi andu macokire kwa mucii ni tukanjia ku register fresh andu acio ringi na twina musaada mwingi kundu kuna irio nyingi ciukite kwina dawa na no turamukira ingi turathii tukite rucio minista Zachary Njeru wa mai ni agoka ndamutuma goka guku rucio oke na irio ingi oke na nguo na tuguthi na mbere na kunyitana na andu aya nginya thina ugathira. Asante sana. Yes, no twenda gukuria hi kwina andu ringi makuhirinirie na hatonda kari roi rurario hi o muramateithia na njira hana. Sorry. Kwina andu makuhirinirie na mari mai marakuri makirira hi o muramateithia na njira iriku na to haha kiure kiu giaku to haha umuthi nginya president ni atangatha na ndio tukira tu thiini wa cabinet mundu wothe wi njira-ini ya mai ti mai makuhera turamehera makuhera nawe andu meherere mai njira ya mai tigo ya mai all the riparian lands mundu wothe ukuhiriirie na turamahika mweke andu mabe meherie magakwehera tukomba kumeheria kaba tuneneganagirie na andu me muoyo matunegenere me muoyo ukira makua matigitunegenia koguo tukumeheria kia hinya.
Na rĩu hihi hena mũbango mũbangĩte rĩngĩ wa kũmahe ũteithio ta rĩu acio marehera nĩ marera andũ mehere rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ũteithio wa kwehera kana ndarĩ na ũndũ wa o ta ũguo president aragethire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe nginya kũmakĩra nginya kũmahe handũ hangĩ gũtirĩ mũndũ tũgũtiga ona ũmwe atĩ atarĩ na handũ ha gũikara tũkũmahe tũretha mũkinya mũgũnda arĩa mara affectirwo area ĩno tũretha mũgũnda kũrĩa tũkũmakĩra na nginya kũmakĩra ningĩ tũkũmakĩra na njoke ndangathe na minister wa Kĩhagi wa county government ya Naikuru na twarĩkana nake kuma ũmũthĩ a form committee ya mathiko nĩgetha arĩa makwenda kũhurũkia andũ ao thirikari nĩyo kũrũgamĩrĩra maũndũ mau mothe na minister Kĩhagi nĩakũrora ũhoro ũcio. Okay, na nĩ tũrona to gũkũ tu maĩ mahiũ andũ me affected nĩ tũrona andũ angĩ makĩũria atĩ andũ nĩ mara concentrate gũkũ thirikari nĩ ya concentrate mũno na maĩ mahiũ na nginya ũngĩthiĩ kinya kũndũ ta Kilifi andũ no marakuo nĩ maĩ mĩbango ya Tanaku ĩhana atĩa? Gũtirĩ handũ na hamwe ũmũthĩ ingĩkũya kũrĩa ndũmĩte imwana nĩ ndũmĩre imwana Gĩtengera nĩ ndũmĩre imwana kũrĩa Masai Mara gũtirĩ kũndũ na kũmwe itaratũma imwana na kwaria na andũ a jeshi na honge ciothe koguo andũ acio maraigua ũguo bata no kũhũra riboti na tuna hotline ya borithi tũrathiĩ tũgĩcakaga o mũthenya. No nyende kũria tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ barabara yũĩkaine ta Thika Road nĩ gũkoretwo ĩgomeirwo nĩ kũihũrĩte maĩ na kiumia kĩhĩtũku kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kuura ĩkoretwo ĩkĩgomerwo nĩ maĩ hihi mwĩna mũbango mũbangĩte wa gũkorwo mũkĩonereria maĩ macio handũ hangĩ? Tuge thĩna ũcio wĩ thĩinĩ wa kũrĩa Thika Road thĩna ti Thika Road nĩ harĩa maraima kũrĩa mwena wa Ruiru mwena wa Membry koguo tũrathiĩ kũrĩa thĩna umĩte gũtirĩ thĩna wĩ Thika Road na thĩna nĩ atĩ arĩa maraitĩrĩra maĩ Thika Road kũu nĩguo tũrathiĩ kũhingũra kuma kũrĩa Membry. Asante. Angĩkorwo hatikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ no nyende wĩre Akenya ndũmĩrĩri ũmakinyĩrie ndũmĩrĩri yao. Nĩngwenda kwĩra andũ a Kenya memenyerere mbura na matikang'eng'ane na nature tukwenda andũ magĩtica nature ndĩthakagio kaba ũthake thirikari ndũgathake na nature ndĩrĩ rũciũ. Thank you mũno. Thank you. Thank How is the link? There was a fair rain yesterday, but not very high. Not very high. Yes. Also, you can reduce the escalation. So that the more issues. Come on, I was asking you to say the problem with the here. Yes. Because I moved something there. I moved back. Okay. You monitor what they use. So I'm not going to see the movement. You can house the video. Yeah, that's what when I use. I like it. House. So you have to just have some other. Sorry, just membuat ya. Apa dia tahu dia dua itu mereka tu apa? Ya, Koordinator. ya. So dah tidak. Telepon yang aku oh sorry, dia Aku masih ada ICT juga. Mereka dah melakukan macam. Biasa kita tahu. yes, there was a lot of them. There were a lot of documents. There is a gun that is down here. If I am China, even a magic. I think the ADF work on a concept. No magic. They have to be better. Yes. I could try to get from Kenya. Yes. Not that they can sell that. Yes. That's what they do every day. Yes. That's what they do every day. Yes. So just what I put. Yes. Kenya put. Yes. What is the idea? Saya tahu. Kebenaran dia tahu. Belakang sama. Dia sabar. Dia sambil pergi ke main-main. Awak apa kerja? Bila sampai sekolah maji, dia suspek tidak pergi polis. So kerja dia just dia main maji. Ya. Susah apa itu? Susah. Kau
Even that is a suspect. Even that is a suspect. Kita bakal. So what I wanted to do, I'm going to get apa kerja lagi. Kata kan ada leaks, aku leaks, ya. You guys can move water faster than anybody else. Ya mungkin nampak betul. Sasa. Even the third is a suspect. Even the I mean, if you go to like it was a go to from here, and we have done about 7 from here. So we have done about 12 from there. Yeah. Like what the about the suspect that we did. Yeah. So but the thing is long. What is something for so how about the passport? Profiling, yes. So profiling, and then after this now we will start mapping of households that were already in this place. So we will have to do a full sasa nasikia kuna watu hapo. Wanataka hata sabiki hapo. Kwa moja nyingine. What do you see?